Nĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũyũ wa tarĩki 7 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ matinda. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ wagĩtindia oro wega harĩa hothe ũrĩ. Twambe twamũkĩre matemo ma marĩa tũrĩ namo. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mohoro matũra-inĩ. President wa tene Uhuru Kenyatta kũrutĩra amemba na atongoria a kĩama kĩa Jubilee mũkana wa kũrumaruna wa mũng'ethanĩro. Na niĩ kĩoni Secretary General nĩ ngũkwĩra kũrĩ niĩ maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee mararuma araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩkondi. Kĩama gĩa KUPPET kũria thirikari ĩtarĩrie wega mũtaratara ũrĩa arutani marĩhũthagĩra kũrigitwo. Arĩmi a macani kuma Kirinyaga kũria ateti matikaingĩrio ũteti rũhonge-inĩ rwa macani. Na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja macio no matemo ma riboti iria tũgũkũnengereria na njĩra ĩgwete kuma rĩu nginya tũrĩrĩkie mohoro matũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũrĩ na Wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. President kana ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya na nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ atongoria a kĩama gĩkĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kũruma kana kũnyũrũria atongoria kuma ciama-inĩ ingĩ cia kĩũteti, akiuga nĩ ihinda atongoria a Jubilee mendie kĩoneki kĩao hatarĩ irumi kana njino. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a matũra kĩama-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, Uhuru nĩerĩte mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũnyita itemi ũteti-inĩ wa kũhũranĩra iturwa itiganĩte amu nĩo marĩ na mayũ ma gũkũra bũrũri ũgwati-inĩ wa ũtongoria wa kana ũtongoria ũtarĩ mũkinyanĩru. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehire hamwe atongoria anene na matũra kĩama-inĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kĩama gĩkĩ kĩrugũririe mĩbango ya kũhiũka matũra kwendia kĩoneki gĩakĩo kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta nĩarutĩire ndwara atongoria amwe kĩama-inĩ gĩkĩ arĩa augĩte makoretwo makĩhũra ũteti wa kũhaka ndoro ateti a ciama ingĩ. Rĩu Uhuru akiuga mũtugo ũyũ no nginya ũkinye mũthia. No kĩrĩa kĩndakaragia nĩ kuona atĩ aratetera kĩama gitũ akĩrumaga arĩa angĩ. Ũramarumĩra kĩ? Ũramoria kĩ? We ndwendie cera yaku, ndwendie we ũrĩa ũrenda. Na niĩ kĩoni Secretary General nĩ ngũkwĩra kũrĩ niĩ maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee mararuma araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩkondi. Mũkana ũyũ warutwo na kĩĩranĩro kĩa iherithia rĩa kũingatwo kĩama-inĩ gĩkĩ harĩ mũndũ o wothe ũkwaga kunĩra kanua ithĩgĩ kana eingĩranie na njino cia kĩũteti. Haha Uhuru akiuga wĩra wa kĩama gĩkĩ ũgũkorwo ũrĩ kwendia kĩoneki gĩakĩo no ti gũtambia irumi na muku wa kũgayania bũrũri. Niĩ ndikwenda na ũrĩa niĩ ngaigua niĩ athiĩ na maũndũ ma kũrumana mũira rĩu o kahinda gaka anyitĩrĩire mũira aheane kũrĩ arĩa angĩ mathiĩ na mbere. Niĩ ũrĩa nguona agĩka mĩtugo ĩyo niĩ ndikũ hesitate kuga inje out nĩ nja. Ũgacaria kĩama kĩrĩa kĩrutaga wĩra wa kũrumana no ti gĩkĩ gĩakwa. Oho atongoria arĩa kũrĩrĩru ũteti-inĩ nĩ marutĩirwo rĩtana rĩa kwaga kũhũra thũgũrĩ ya guoya kũrĩ atongoria arĩa anini na mareyũkĩrĩria. Uhuru akiuga nĩ ihinda mbeũ njĩthĩ marike kũmatha iturwa cia kĩũteti hatarĩ guoya ũrĩa wendagio nĩ itang'a iria ikũrĩrĩire ũteti-inĩ na irĩ na imanjĩka cia thendi cia kambĩini. Bũrũri ũyũ wĩna bata na guka nĩguo no nĩ inyuĩ maguka na macũcũ na mababa mũmenye atĩrĩrĩ no nginya mũhingũrĩre njeci ĩno mũrango maingĩre. Ti kũrũgamaga hau atĩ nĩwe mũthuri atĩ nĩwe ũkwĩra andũ. Rika rĩrĩ rĩna maũndũ rĩũĩ na rĩrenda. Na inyuĩ anake nĩguo ndĩramwĩra na airĩtu nĩguo mũtigetigĩre ũtongoria tondũ hau nĩmũkaga mwona mũthuri hau arũgama hau kĩmũndũ kĩnene kĩna nda nene ta ĩno yakwa. Mũkaigua guoya? No. Kuona Uhuru akoretwo agĩtarĩria atĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ wagire kũmũthikĩrĩria na ũkĩikia riko ta kĩhuruta hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku, ũmũthĩ ndereti yake yerekerio kũrĩ Akenya gũtua matua marũmu megiĩ nũ magacagũra gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, haha akĩmoria metheme kũhe hiti rĩgu kerĩ matigekore magĩcokia thũmbĩ ya ũthamaki kũrĩ athamaki marĩ njika matũ cia kũmathikĩrĩria na kũmaigua. Geria kũmũthaitha muone kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ na ũrĩa ndĩreciria. Mũkĩng'athia na niĩ rĩu thabarĩ ĩno mũmenye niĩ no kwaria niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrahoya. Ya niĩ rĩ wakwa nĩ wathiri, niĩ no itaro. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũnyita mbaru na kũrũgama thutha wanyu, no nĩ inyuĩ itungati iria ciĩ kũrĩa mbere. Respect and responsibility when we are dealing with others, even those who are in other parties. Insults are not a plan, insults are not a strategy, and insults cannot take you anywhere. Wanjikũ no orotetwo kumana na matua make ma gũcagũraga atongoria hatarĩ kũmagereka kerĩ, ũmũthĩ president akĩhũthĩra nginyagia ngerekano cia kũria Wanjikũ ecũranie kana agathiĩ rebe-inĩ gũthura nũgũ kana mbũri. Gĩthurano no thoko nĩguo ĩĩ nĩ mwaigua mũmenya kana mũkainũkia nũgũ kana mũkainũkia mbũri. Every generation has its fair share of challenge and a burden that it must deliver successfully to the next generation. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtinda kũrĩa Murang'a. Reke tũthiĩ na mbere. Kĩama kĩa arutani a thukuru cia thekondarĩ KUPPET nĩ kĩrutĩte kana nĩ kĩũrĩtie thirikari gũtarĩria na gũtheria mũbango wa ũrigitani ũrĩa arutani mabatiĩ kũhũthĩra, kuona gũtirĩ ndũmĩrĩri mamũkĩrĩte ĩgiĩ mũbango wa SHA ũrĩa thirikari yendekithĩtie ũhũthĩrwo. Kĩama gĩkĩ kĩa arutani a thukuru cia sekondarĩ KUPPET gĩtindĩkĩrĩirie thirikari gũtarĩria wega mũbango wa kwamũkĩra motungata ma ũrigiti ũrĩa arutani mabatiĩ kũhũthĩra, kuona thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩkũnina mũbango ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra wa MINET na ithenya-inĩ rĩu mahũthagĩre mũbango wa SHA kwambĩrĩria mweri tũrorete. Kũringana na ũtongoria wa KUPPET nĩ marabatara gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya mũbango ũcio mwerũ mbere ya ũrutithĩtio wĩra. We thought we were getting closer to the better services as administered by the same facilities, but we are now surprised that the government want to transform the statutory universal health cover under SHA to give comprehensive medical cover for the teachers. Lazima walimu wajue ni kwamba ni nini kiko ndani ya SHA ili waweze kufanya comparison na ile ya kitambo na tuweze kuwa na uamuzi mwema. Kĩama gĩkĩ hamwe noguo gĩtindĩkĩrĩirie thirikari gwĩtĩkĩra kũmũrĩka mathĩna marĩa arutani a gũkũ bũrũri-inĩ matanyihĩire 150 maragerera marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania na kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩcoka marĩ thayũ. Chuo kikuu cha Aga Khan, na hawezi kuwasiliana na familia zao nyumbani, simu zao zimechukuliwa na wako katika hali ya taharuki. Pia tunamwambia kwamba aweze kufuatilia mwili ya yule mwalimu mmoja ambaye aliweza kuuawa kule Tanzania, Bwana Ugutu, ili familia isiweze kuendelea kuwa na hali ya wasiwasi, ijue kwamba mwili ya mpendwa wao ambaye ni mwalimu mwenzetu uko wapi. Ihinda-inĩ o rĩu KUPPET yendekithĩtie arutani 20,000 arĩa makoretwo magĩkinyanĩria mathomo ma JSS marĩ mũbango-inĩ wa internship mandĩkwo wĩra wa gũtũũra, kuona kũrĩ na ũnyihu wa arutani 106,000. Inatakana baada ya mwalimu kumaliza miaka 3 awe anapata promotion. Kwa hivyo tunatarajia kwamba ile miaka 2 ambao wanafanya kazi kama kwa kandarasi, tukiongeza mmoja tu ya kuwa permanent and pensionable, wawe wanapata promotion kwenda kwa kiwango kile kinachofuata. Ngĩribotera Kameme TV, ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wambui wa Njũgũna. Kaunti ya Murang'a nĩ mũrĩkĩtwo ta kĩhumo kĩa irathimo cia ũtongoria wa bũrũri kũrĩa atongoria matiganĩte merĩkanĩte marathimĩirwo Murang'a na njata yao ya ũteti ĩgacangarara. Ũyũ nĩ uge wa ũrĩa warĩ president wa kana bũrũri-inĩ wa Kenya Uhuru wa Kenyatta agĩtarĩria ũrĩa kana arongoreirio ũtongoria nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kangema mũtigaire John Michuki ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Salama. Habari yako? Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti inyanya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na yanakorwo na atongoria marĩ gatũ ta Kenneth Matiba, John Michuki, JJ Kamotho, Ndagĩtarĩ Gĩkonyo Kĩano, Charles Rubia gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ. Na kaunti ĩno nĩ ĩrĩ irathimo cia ũtongoria. Ũmũthĩ ũrĩa warĩ president wa kana bũrũri-inĩ Uhuru Kenyatta akiuga Murang'a nĩ kĩhumo kĩa irathimo cia ũtongoria ũteti-inĩ. Oho akiuga gũkũ nĩkuo njata yake ya ũtongoria yoroteirwo na ĩkĩrathimwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kangema mũtigaire John Michuki. Atĩ mĩaka ĩyo ya 1960 na kũu 1970 yũkaga nĩ mũĩ Murang'a County nĩ atongoria arĩa mwarĩ nao na wendo na hinya wa wĩra wa andũ a Murang'a mwarutaga mbeca cia gwaka mabarabara manyu, cia kũruta wĩra wa maĩ, kinya mũgatigia na mũgakombera thirikari ĩrĩa ya Nairobi. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ ũguo? Ndũĩ gũtirĩ kaunti ĩngĩ ĩrĩa yahota kũruta wĩra ta ũcio? Tondũ mũrĩ ĩni, tondũ mũrĩ aruti a wĩra a hinya. Tume hau tũke wĩyathi wa kerĩ ũrĩa wahũranagĩrwo rĩrĩa andũ maikarĩirwo piũ. Murang'a tena mstari wa mbele kupigania hiyo second liberation. Matiba, Rubia, ao marĩ yakũ? Marĩ yakũ? Nĩguo wakana ile ndiraigua ndĩ na maũndũ maingĩ magũtũma njigue ndĩ na gĩkeno gũkorwo ũyũ nĩguo wakwa wa mbere. Wakana kĩrathimo gĩakwa kĩa mbere nĩgetha hote kumĩra na kũu nja atĩ hote kwarĩria bũrũri gĩtioimire gwitũ Kiambu kana gwitũ Icaweri. Kĩrathimo kĩu kĩoimire kũ? Kĩoimire Murang'a. Nĩ ma kana nĩ maheni? Nĩguo. Uhuru arĩtie ũũ mũcemanio-inĩ wa atongoria a kĩama kĩa Jubilee ũrĩa uma mwena wa Thika Greens Murang'a, kũrĩa augĩte aikari a Murang'a nĩ mabatiĩ kwĩmenya nĩ a mwanya na makoragwo na cioneki nene. Mĩario yake ĩkĩiyũkio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa ugĩte nĩ etĩkĩrĩte irathimo cia andũ a Murang'a na bũrũri wothe. Moriega. Moriega ringi. I've scored Matiang'i A. Na nianze kwa kuhakikishia kwamba majaliwa ya Mwenyezi Mungu, I will not let you down. Even the honor that you have given me. Yale ambayo tutaambiwa na party leader, tuende tukayafanye. Please be a faithful agent. We are happy that we have other parties in this region and all over. Let us compete with them fairly. Look for members. When people defect and they come at the headquarters, I resist saying you have defected from which party, because I'm not trying to bring down the other party. So I'm not going to talk, I'm not going to say we 100 people have defected from this party. No. Come, we will receive you as defectors, but we will retain the respect for that other party. Atongoria matiganĩte nĩ morotete Murang'a ta gĩtongoria Kĩonereria na kũndũ kũheanaga mwerekera wa maũndũ ngũrani. Kũringana na atongoria aya, gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ na ũthamaki wa rũciũ, makiuga muoroto wao mũnene nĩ kũhonokia bũrũri ũyũ kumana na kũnyarirwo kwa ihoto cia ũmũndũ, kũria wa ũtongoria wa bũrũri. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, atongoria a kĩama kĩa Jubilee makĩiguithanĩria atĩ kĩrathimo kĩa ũteti kiumaga gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, matongoretio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, makĩambĩrĩria mwambĩrĩrio mwerũ wa kwendia kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũra-inĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. President William Ruto nĩ orĩtie Akenya arĩa matarĩ marĩha ngombo cia Hustler Fund meke mĩtũkĩ ya kũrĩha nĩguo magunĩke makĩria na ngombo cia kũmahũra njeki kana kũmahũra njeki. Mũtongoria wa bũrũri nĩ orĩtie ayuthi arĩa mekũgunĩka na ngombo cia Nyota metheme kũgwa mũtego-inĩ wa gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. President Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Kakamega gĩikaro-inĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ hithũrĩtie atĩ Akenya arĩa matarĩ marĩha ngombo cia Hustler Fund nĩ mweke wa kwĩyaka makoretwo makĩyuma, rĩu akĩmoria marĩhe nĩguo ikĩro cia ngombo ciambatĩre. Ona gũtuĩka President nĩ augĩte gũtirĩ mũndũ ũgũthing'ĩrĩrio arĩhe, President augĩte ũyũ nĩ mweke wa mwanya wa gũkũria onjoria a biacara nini. Every day Hustler Fund is disbursing 80 million shillings every day to ordinary citizens. It may not be a lot of money, but it is making a difference. And I want to ask the beneficiaries here, mimi nitawaeleza vile hiyo 25,000 alafu hiyo ingine inakuja 25,000, vile mnaweza kukopa 50,000, 100,000, 150,000 mkisonga mbele na biashara zenu. Ihinda-inĩ rĩu President nĩ athonjeire mbeũ njĩthĩ arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa Nyota ũrĩa ũkũguna ayuthi 100,000 na ciringi birioni 5 mambĩrĩrie biacara, akĩmahe mũkana mbeca ici ti cia ũitangi. I am very proud that today with our partners, the World Bank and other partners, we have designed a program that will make sure young people, entrepreneurs in every part of Kenya will participate in this program, be part of it, and benefit from it. Tumepata mradi, Your Excellency, ambao unachukua mamia ya maelfu ya vijana ambao hujajali kama alisoma ama hakusoma, Your Excellency. Katika taifa hili la Kenya, Your Excellency, ni kweli kwamba kuna vijana ambao si kupenda kwao kwamba hawakupata elimu. Na kwa sababu hiyo, Your Excellency, hatujawahi watambua vijana hawa kama laana katika taifa letu. President augite we nĩ kĩonereria kĩa kwambĩrĩria thĩ gũkũ akĩagĩra kĩene ateti arĩa maramenereria ũnyihu wa kĩgĩna gĩkĩ. Jumla ya vijana 430,000, 430,000 young people are now working in different countries globally, na tumehakikisha ya kwamba hawa vijana kama ni passport wanatafuta inapatikana in 3 days. Kama ni kununua tikiti tumeweka pesa kwa Youth Enterprise Fund. Kama ni kuhakikisha kwamba wako safe kule, Mheshimiwa Musalia na waziri Musalia pamoja na watu wa Foreign Affairs wamesign bilateral labor agreement. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa Nyota gĩkũguna ayuthi gatagatĩ ka mĩaka 18 na 29 na nginyagia 35 kũrĩ arĩa marĩ na mawathe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mokĩrĩire andũ arĩa marahũra ũteti na rũhonge rwa ũrĩmi wa macani makiuga ũteti ũyũ waya gũthararia thũgũrĩ ya macani. Kũringana na arĩmi aya makoretwo magĩtua macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo mamũrĩke kana kana makũrie rũhonge rũrũ. Na twamũkĩre riboti ĩno. Tũteithie mwathani tũgĩthiĩ gũcihũthĩra tũgũthima ngui. Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria rũhonge-inĩ rwa macani bũrũri-inĩ, arĩmi na atongoria kuma mĩena ya Rift Valley magĩũkĩrĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya kumana na marĩhi ma bonathi mwaka-inĩ ũyũ. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makinyĩrĩirie matigwĩtĩkĩria ũteti rũhonge-inĩ rũrũ. Majani marĩa twathiĩ kwendia kũrĩa rĩenderio tũthuraga mũno na tũtuaga majani marĩa mena quality. Ta rĩu nĩ gũthura majani piũ no kũigua atĩ andũ angĩ marĩtuaga majani moru tũgacoka tũkarĩha ũndũ ũmwe ũguo nĩ ithuĩ arĩmi nĩ tũrarega. Nĩ tũrona tarĩ ũteti tondũ tũtũrĩte tũthurĩte majani na tũkarĩhwo mbeca njega, no nĩ tũrona ta ũteti ũroka tondũ gũtirarĩ ũguo mbere. Kũringana na arĩmi aya kuma itinga-inĩ rĩa Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtua macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mamũkĩre marĩhi mega ma macani mwaka ũyũ. Kuma mĩgũnda-inĩ arĩmi aya maugĩte maratua merĩ na mũrũri na makinya rĩenderio-inĩ magathura macani o nginya makorwo marĩ ma gĩkĩro kĩega. Nĩ mokĩrĩire rĩtana rĩa atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley rĩa kũmaiganania harĩ marĩhi ma bonathi, makiuga rĩu nao gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩtua macani ma gĩkĩro gĩa thĩ ma mang'irito marĩa matakoretwo magĩka wega thoko-inĩ. Tukwenda macani magatuo andu a macani matuo quality makaheo mbira quality ino ni biacara kugura mugutu macani mega na mugutu macani mathuku niguo mukuheo ndui bonus yanyu. Koguo ambunge maramana kwa Rift Valley ni twarega uguo marauga ati bonus yenyitanithio hamwe yumage undu umwe ni mekona mekona bonus yumage undu umwe ni matuo macani mega na mana quality tutingituika ithuĩ tugatua macani quality na matua macani matembega tukaheo bonus iganaine undu ucio ithuĩ tũrĩ arĩmi ma Suri 5 kana ma ndima ni twaregana ũhoro ũcio. Ta rĩu ithuĩ tũrĩ arĩmi a ndima tututhia ni kwandi mukamito wa center bank center ya njoga na ngo ndĩ ciamani kuu uguo nĩ tũtagwo mũcemanio kũrĩa Ndima Tea Factory na tũkorwo tũkuonia arĩmi ũrĩa megũtua macani mega. Rĩu nĩ morĩtie arunao kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gũtua macani ma gĩkĩro kĩega handũ-inĩ ha kũhũrithanio nĩ ateti na gũtigwo makĩamũkĩra marĩhi ma thĩ. Mũikari gĩtĩ wa itinga rĩrĩ na ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya KTDA John Mĩthamo Hasana augĩte makoretwo magĩthing'ĩrĩria arĩmi gũtua macani ma gĩkĩro kĩega na gũtigĩrĩra nĩ mathurithio rĩenderio-inĩ. Niĩ no njugĩra sector ĩyo ya majani rĩ, mũndũ nĩ arĩ ho kũringana na wĩra wake ũrĩa ekaga atĩa, ũrĩa arutaga. Reke tũtigatuĩke a kwĩrwo atĩ tũkagayanagio kĩrĩa twathondeka macani wega rĩ, gũgatuĩka mbeca citũ iragaĩrwo arĩa matarathondeka majani wega. Thirikari nĩ ĩgerie gũtũcarĩria thoko mwena wa nja kũndũ majani maitũ maragũrwo wega nĩgetha na ithuĩ ta mũrĩmi tũkona mbeca njega. Wasana augĩte macani ma gĩkĩro kĩega nĩmo marendekana thoko-inĩ na arĩmi metĩkĩra gũtua macani mega nĩ mekwamũkĩra mbeca cia igũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩariĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ ũyũ. No nĩ ngwenda ngwĩrĩre atĩ ciahanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti icio oro ũndũ ũmwe na riboti ingĩ. Ĩmwe yacio arĩ nĩ riboti ya mwanya ĩrĩa tũgũthagathagĩire ĩgiĩ ũrĩa ũmwe wa anake arĩa makoretwo makĩrũa haro bũrũri-inĩ wa Russia ahotire kwĩruta magego-inĩ ma gĩkuũ na agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Tũcemanie ciahanda thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O kiumia tabarĩra ĩno ya Twake Wĩikaro Waku na Mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha mburoti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna mburoti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Timu yetu ya iFundi Home Services inasimamia